we mwega we ni kwega ohoro waku ndire na uru uyu mwe nake no uyu ni mam ni your mam ndirona onyitite kitu gwetwo bisha ne yao bisha ne ya my brother ne ya my brother ne aberia kura bisha ne ya your brother alright uri amuretha alright karibuni sana guku ni kwa jajo mumite itura ririku tumite mwea mwea nguruvani kana wane joe ko baita kwate mam kitaka Sabina Wanjiru kitaka Sabina Wanjiru Wanjiru kuma kuria kundo gwetwa mwea nguruvani riu ri mwanake waku ri uyu kura etagwa atia etagwa John Bundi John Food. No, I was here John Food. 1971. What did it? Or 1998. 1998. Na 98 uyu wari omundu mugima githite guo. Ni ahikaniti. Asa. Akoretwo mathukuru form 4. Akoretwo oima thukuru form 4. Okay. Ugicoka ugithia atia maito? Macukuru ni okira gikara kuu mucita miaka 3 akietha gatubarua uguo tubarua twakurimia riu akirimangagio uguo ni oritie koci tondu endaga gutwara koci oria koci na agito nacio mbia ikiaga riu riria akiumagarire ndeciririe athie kuria arata make uria athianga atubarua akithia ndokire wakeri muthenya ndokire wakathatu ngiona kenyambiririe kuria arata make kana ni mamuonete makinjira matemuonete ndathi gwacu akinjira ndamuonete riria ndakionire ndie borithi ngithie borithi ndathi borithi ngirwo nithie tuthi tumwethange kwa andu othe mao twakimwethanga nginya agikiraga ngicoka ngimea ndaroneka no kumanjirie thii mumwethe wega biu niekuoneka nginya umuthi uyu ndarioneka na ndigua kundu ni muri mwaigua kamuhwa ona kamwe ka mundu gwitwo John Bundi tutire tuigua mutire mwaigua my sister mutire mwaigua ona kamuhwa ona kamwe ka your brother kuigua gakwirikana atia na guku asa mutire mwaigua asa alright ino ni tabarira ya jajo na turathie imwe kwa imwe tukihitukira mitambo ya Kameme FM na Kameme TV tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa rucini rwega mundu ugwitwo John Food twina aciari ake guku mundu ugwitwo Sabina kana muciari wake Sabina Wanjiru na sister yake guku sister witagwa atia Regina Nyaguthie na mwanake uyu tumwita mwanake no ni muthuri haria ri orire 1998 na ni wa guciarwo 1971 mundu gwitwo Food gukirikana mamu wa agitariria aroiga ati mwanake ucio akorirwo arikia form 4 ni atanyite guthie course no mbeca ikiamba ikiaga icoka ikiumagara ucio niwe turario horo wake ngunyite ogeni thiini wa mutambo wa Kameme TV muthigi wa rurire na thiini wa mutambo wa Kameme FM tutwarane hamwe ino ni tabarira ya jajo ukimemerekerio ni nie Dr. Manyari good morning na ndenda gukuririkania kana gukumenyithia ati rucini rwa muthi twina kimajika kia mbeca bari 350,000 Kenya shillings iria iguthie kuheana kuri andu 10 no o itha ni kuri andu 60 mekorwo makiamukira 60,000 because we are celebrating Kenya at 60 koguo were kirio gwika kunengere paybill number ifange nayo 62 34 34 account name adekade mwake amount wekera igana rimwe 64
62 34 34 kegucokerera ringi ni 62 34 34 account name demo K amount igana rimwe 62 34 34 nijua ni kuharukio thini wa screen Kameme TV. Karibu sana ngai akurathime ndugite channel tuthi mwena uria ungi nyina wa Bundi tena ukunengera kanya gaka nijui ndeto iyo ukurio na ciana we nyingi kirioho no riu ri kau kamwe nige gutuma ngoro yaku yage thayo tondu njiraga mundu ti mburi ati ni uguthii ugure kana kage gaciaro na eriganire mundu ndariganagira mwana muciari ndateagwo nikio nyina wa Bundi Sabina Wanjiru akiri guku kuma okure kuri gugwetwo Mwea Ngurubani ndetiguo na nijui ucio uhoro ucio wana kuria ngoro na meciria no gako affect ki muturire na uhoro wigie afya yaku niguo maitu nikio njiraga andu hindi amona inyuothe mwi hamwe mukera Ngai ni wega na ti ati ni kuhitia wahititie ati hihitia wekire aca no maundu makoraga andu kuma ndia twambiririe thabari ya njanjo ni njui ni uthikagiriria no kona andu ni moraga na andu aria mambagiria kuga ati Ngai kwe andu moigaga ati Ngai ati ni mamwendiria ngake ni muri moigua kindu kia andu ni maragia na kuguo guo ni makari no ni kwaga umenyo ndira gukunengera kanya no marekere ngunengere kanya tha ici waririe muruguo gwitwo John Bundi kuri athire acokie maitho na thutha acoke na mucii tamwaririe John Bundi nowe ndiraria na riu ndi mami waku Sabina Wanjiru wa Gikunju o kuria uri riu witikire gucoka na mucii nitukwendete na tuturaga na thina ni undu waku riu ndiragikuria akorwo ni unyendete ndi mami waku ucoke na mucii o kuria uri uthikiririe rucini ruru ndokire guku gwa Kameme utuku nyumite Mwea ni undu waku ni ngwendete muno ona ndibotaga kuria irio ngabona ni undu waku riu ndiragikwira ucoke na mucii wakorwo ni uranjigua. Alright mundu gwitwo John Bundi we kindu kiria gwika ngiko ni uratuigua haria uri mamu wanyu ni agutariria ati oimire Mwea utuku oke gugwetha tiri kindu gia bata ta muciari wa mundu ari bata ari muoyo koguo John Bundi no nyende yumerie ukawona muciari waku riu ari muoyo kana tiguo nyina wa Bundi alright bica ya Bundi ni twamikira thiini wa Facebook na gitowero ni woguka akimikira thiini wa Kameme TV nyina wa Bundi ndenda riu ume uguo imwe no ri ungi ni gutiga namba ciaku cia thimu na riu wira waku ni twajia na gutire hindi ukahurirwo thimu wiru batiriri ati he mbeca turabatara ugikaigua mundu akuhurira thimu ya muthemba ta ucio umenye ucio ni conman githĩ tiguo ungeithanirie kuria Mwea riu mbura ni iroira ni iroira kanini riu muhandite ki no ni kega tondu mbembe riu ni kwirakura riu ni iciarite okay ni cio ni tugwika ati naguo mucere uri okuo rũĩ ni rwacokire Ngai akiri mwega uthie ungeithanirie na umere riu tuma nawe na twambiria gwetha mwana okay thank you ucio ni nyina wa Bundi mundu gwitwo Sabina Wanjiru na ekeindi mwire maundu maya makoragwo me maundu ma hinya na ma gwikira andu kieha aiko ni mutumia ucio agioka ni undu wa gwetha kahi gake na most of the time mundu gwitwo chalo gwiciria ndia tukorete tugika tabarire we ni wonaga kaingi boy child ni akoragwo muhinyiririe etiguo kaigua niki kurathie na mbere no Ngai witu ni agugiteithia micii alright tuthiete oro wega na nguririkanie ati uria tugwika we thiini wa kiondo giaku kia mbeca ni narua ndiroka wabifange cheza kama wewe bifange thiini wa paybill number ni 623434 623434 account name ukunyandikira Demo K amount wikira igana rimwe paybill number ni 623434 account name Demo K amount
ikiraigana rimwe maundu maku ma gukorwo mari sawa muno na riu ni gukorwo andu makiamukira nyamu ciegwitwo bonus 60,000 to 60 people. Of course we are celebrating Kenya at 60. Iyo ni bonus peke yake. Turitire turaigira thiini wa kimanjika riu kiria original riu kiria gia ciringi 350. Paybill number 623434. Hakiri hega. Alright. Na mundu gwetwo meshimwa ujire kana rwiboro rwaku rwe thiini wa YouTube. Ni YouTube. Sawa. Koguo ni ndamu confirm. Riu koguo rwiboro rwakigongona kimenyerero umenyerwe thiini wa YouTube. Na muinite wega muno. Ni male voice iriku yagitona kana mzai in how do the male voice. Na ni muinite ha koinari kegore ni muinite wega. Rwiboro rukiri chonjo. Shosho we mwega. Ndi mwega. Uhoro waku? Mwega. Tahorera uyu ni ndagitari wa njanjo ri muraria nake. Kenyambe horere uguo. Uhorera uguo nyambe ni gukuona kando nguthece njanjo. Githe tiguo? Thank you so very much ni tondu wa guka. Riu we kindu kiria gwika we urathikiriria na haria hothe uranjirorera umenye ati we indo icio nyagwo ni ithayo na mwenda kwivarabaria. Mundu ni kugeria geragia tondu undu nduwi ni guka ukaga. Ndenda gugutuma thiini wa paybill number ni 623434. Account name Demwa K 623434. Account name K amount igana rimwe. Tathi mwana uria ungi coco kire mwega witagwo. Nirariria. Coco? We witagwo. Girethi wa Ithira. Girethi wa Ithira. Kuma ku? Naikuru. Naikuru mwena uriku? Karura. Riu ri no urite? Ni mwanaka wakwa worire. Itago George Kimani. George Kimani. Kimani no waguciarwo mwaka uriku? Uyu mwenake kwanja no? No ukwira. Uyu mwenake no? Muyetu wakwa. We mwega. Mwega wa nyina. Uhoro waku? Mwega biũ. Riu ri karibu sana. Asante. Riu ri mukuru ni aroigire ni njui ni arakwirire ni akwenda guka njanjo. Na ni njui aturite aguthumburite. Niguo. Githe tiguo? Ni tondu mwana ari ruo. Niguo. Atiguo coco? Niguo. Riu ri George ri ni waguciarwo ri? Wa 1967. 1967. Ekura? Orire 2002. Ndino riu niguo thirikari ya Kibaki yakorirwo riu ikiingira ikioya wathani niguo twathuranire. Na George arutaga wira ku? George ndari wira. Akoretwo aikarite uguo mucii. Kuria Naikuru? Alright. Riu ri ni ahikanitie? George ndahikanitie. No ari uguo mundu wa guthii cibarua. Na ni akiumiraga goro uguo? Ni aumiraga uguo. Hindi iyo twakoretwo ni hindi ya macimba. Tondu orire kindu mweri-ini wa ĩtatũ. Twauma mugunda tugiuka tugikara nake hau. Nowe mukuru kungira. Koguo ni acimbite already? Riu tuikarite hau twari aranjia akiuga ni arenda guthii kuona mwanake witagwo Ndishu. Wari murata wake muno. Na ringi ni athiaga kwa Ndishu. Agathi ringi akarara akaga gucoka. Riu riria athire akirara ithu tweciririe ari o kwa Ndishu. Mugicia no gucoka kama kawaida? Twanina thiku igiri. My father hindi iyo ndarapacite tondu arapacire last year. Akinjuria kari nyonete Kimani. Ngimwira Kimani ndacokete. Niguo acokire twathi kwa Ndishu. Ndishu akiuga ndamuonete. Koguo ndokire ndathire kwa Ndishu? Ndathire kwa Ndishu. Aumagarire uguo na bara na agithie nginya muthi uyu. Na ni njui undu ucio ti ati ni umutigite handu hega ta family wana muhinyiriria na maithori otomauraita na nyambe ngumiririe ngwire ati Ngai ni acoka akagarũrania maithori macio magatuika ma gikeno kana tiguo maitu? Riu ri ndakiheo uhoro ria gwagithire kahi gaka gegwitwo Kimani agithie nginya muthi uyu. Ni njui uhoro ucio ni wana gutindika? Korwo ni toro muno wana tumuthithia ire to ngiciria uhoro wa guka mwiri ukahiuha mwiri ugathuka. Riu ri ndirahoya Kimani acoke haria ari hothe karibu thiini wa mucii.
rĩu ndĩrenda ũmwarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani ngwendaga mũirĩtu ũcio waku ambe anengerwo gatambaya tondũ gĩtũngũrũ nĩ kĩambĩrĩria kũrura maitũ nyina wa Kĩmani ĩra ngũnengere kanya ũikarĩte oro hau warĩrie Kĩmani tondũ nĩ arakũigua harĩa arĩ ũmwĩre Kĩmani kana mũndũ ũgwĩtwo George Kĩmani ni maitũ guo ngirĩthi Waithĩra mwĩra acoke na mũciĩ ta mwarĩrie rĩu. Kĩmani ndĩrenda ndĩ mamu wanyu ngirĩthi Waithĩra ndĩrenda ũcoke mũciĩ gũtirĩ mũndũ akũingatire na wathire ũguo na magũrũ ũcoke o mũciĩ harĩa Karura aratũtigire. Na no nyende mũririkanie nĩ ũmwendete na hatirĩ cira mũgacira mũno Kĩmani tondũ nĩ baba witũ atingĩenda ũre ndĩrenda ũcoke mũciĩ nĩguo ngoro yaku ĩhone. Alright, sister ya Kĩmani tarĩria Kĩmani mũthaithe harĩa arĩ akũigue. Kĩmani nĩ ndĩria sister Margaret wa Gĩko na nĩ ngwendete mũno na ũkoretwo tũtũrĩte twendanĩte nawe matukũ mothe kuma rĩrĩa twaciarirwo no nyende ũcoke mũciĩ ithuĩ tũrĩ o harĩa Karura na ũngĩũka nĩ twathamire harĩa Heavens Gate nĩ twokire haha Kĩanda ũngĩũka no tũkene mũno na no twĩre Ngai nĩ wega ithuĩ tũkwendete biũ na ona baba akĩhurũka nĩ aratigire igai rĩaku. Koguo Kĩmani baba wao nĩ amũgaire mũgũnda wake. Nĩ aratigire kĩndũ gĩake. Right. Rĩrĩa nguga ngwenda mwĩyũmĩrĩrie oro ũguo na ithuĩ wĩra tũkũruta tegwĩtio na ndururu na Ngai nĩ egũtũringĩra kĩama tũkona Kĩmani ndũkuma thĩ ĩno Kĩmani ndacokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ona ithe etirwo ndamenya kana ithe nĩ akuire rĩu ndigĩtwo na ũyũ ndarĩ ciana ithatũ ndigĩtwo na mwanake na mũirĩtu ũyũ Ngai akũige mĩaka mĩingĩ na nĩ njũĩ Kĩmani no ariumĩra gũkorwo rĩngĩ Kĩmani ariumĩra nginya na bamĩrĩ gũkorwo rĩngĩ Kĩmani ariumĩra nginya na bamĩrĩ ndĩna bamĩrĩ ndauga rĩngĩ Kĩmani ariumĩra na bamĩrĩ ndĩrenda oka na bamĩrĩ tondũ kwĩ hĩndĩ onekete na hururu agĩthecario nĩ ithe thikũ ithatũ akĩaga ithe agĩcoka agĩũka. Kĩmani angĩkorwo nĩ ũranjigua angĩkorwo we mwena wa kũrĩa Nyahururu kana kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ ndĩrenda wĩyumĩrie na angĩkorwo rĩngĩ no ũthiĩ ũhĩngĩcĩke tondũ andũ aya nĩ mathamire no ũke gũkũ kwa Kameme ũrie ndagĩtarĩ maniarĩ kana no ngari nĩ tũgũgũtwara nginya kwanyu ĩrĩ tiguo. Alright, mũndũ gwĩtwo Mũcoreke aciari aya moime nyina wa Kĩmani Ngai akũrathime ũthiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa Naikuru Karura ĩrĩ tiguo nĩ haha Heavens Gate nĩ ithuĩ twendirie hau rĩu tũka barabara-inĩ ũcio warĩ mũgũnda wanyu warĩ mũgũnda witũ tũkĩenderia kanitha Ngai akĩmũrathime hau ũguo ndikanĩgirie hetagwo atĩa nĩ Karura Ngai amũrathime. Asante sana. Aya mũthonire kĩ andũ acio moime rĩu mũngeithanĩrie. Aya ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Kĩmani agĩkorwo nĩ ũratũigua kĩrĩa gĩa kũrakaririe ndiũ nĩkĩ gĩa kũrakaririe we coka na mũciĩ kana rĩngĩ no kũhĩngĩcĩka wahĩngĩcĩkire coka na mũciĩ maitũ guo Grace Waithĩra haha na igai rĩaku rĩrĩ oho. Haya ũguo nĩguo ũkĩhana gĩtwaro reke nyonererie maitũ hau kuma gĩtwaro ĩmwe gĩtwaro nĩ ndonire andĩkĩte ndũmĩrĩri ĩrandĩkĩtwo ũrĩa arĩ aithe witũ mebihivaga nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩa mũico ariuga mwathani o kĩrĩa kĩrĩũka kĩrĩte mũbuto kĩu nĩkĩo nguoya. Nĩgũgũthomera ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ũkũmĩnjikĩria oro ũguo twambe tũrore ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrandĩkĩtwo nĩ gĩtoero na ndiũĩ kana nĩ ũkĩandĩkire ũhoro wa arũme tondũ nĩ ũretwo wandĩke ũhoro wa wĩgiĩ arũme. Ĩno tabarĩra ya njanjo mũndũ gwĩtwo gĩtoero kamũiria wĩkĩte maũndũ macio guthũka oro ũguo ũndehere mũndũ ũmwe nĩguo twĩke atĩ na ũkorwo wandũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo. In the meantime nyambe kũririkania atĩ kĩng'otore gĩaku gĩ thĩinĩ wa thimũ ũrĩa ũndũ mũhũthũ gwĩka atĩrĩrĩ ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434 account name K
623434 account name ko nyandikira de mwake amount wikira igana rimwe na gwaka muiria rĩu ũmwe wa ithe witũ agĩbangĩtwo hau rĩrĩa kwamba gũthomera andũ arĩa mena kĩndũ gĩgwĩtwo bonus. Mũndũ ũgwĩtwo John Mwaura, congratulations. Reto Nyakinyua, mũndũ ũgwĩtwo Edith Karani, mũndũ ũgwĩtwo Jenny Wajiko Kamau, congratulations. Acio nĩ arĩa me thĩinĩ wa bonus cia 60,000. 60 people, 60,000 Kenya at 60. Ũguo nĩguo gũgĩikaire. Ndĩra gũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434, account name K. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. My sister wĩ mwega? Kwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Rĩu we wĩtagwo? Gladys Njeri Wangui. Njeri Wangui. Wangui. Rĩu ndona umĩte kũ? Nyumĩte Nyeri. Nyeri mwena ũrĩkũ? Mwena wa Othaya, lakini nĩ Kagere. Kagere. Rĩu rĩ, ndona waingĩra na gũkũ gĩtũngũrũ wanga nĩ gĩtinangirio mũno, na ndona gĩtũngũrũ nĩ gĩa kũnyita. Na maũndũ maya nĩ mahanĩkaga, nĩ njũĩ nĩ ruo ngoro. Ta njĩra nĩkĩ kĩragũthumbũra mwana witũ Njeri? No wethaga? Njetaga my sister. Your sister? Your sister etagwo atĩa? Mĩrĩ wa Irimũ Wangui. Wangui? Mwĩrĩti ũngĩ no ngarĩ nĩwe arahũragĩra thimũ kĩndũ thaa ĩmwe, tiguo? Anjĩra rĩu nĩ hĩndĩ aroka na arauga no egũka no korwo ndarĩ mũndũ ũngĩmũhe toro gũkũ Nairobi. Ũraire kũ? Ndaire matatũ na ĩrĩa ndĩrokire nayo. Alright, matatũ cia ruti ĩrĩkũ? Ciĩtaga atĩa? 2NK. 2NK ũtongoria kana management ya 2NK, asanteni sana nĩ ũndũ wa kũmenyerera mwarĩ wa ithe witũ nginya agakinya gũkũ kwa njanjo. Thank you. Rĩu rĩ, your sister etagwo atĩa? Mary wa Irimũ? Ta njĩra atĩrĩrĩ, gwathire atĩa? Hagũciarwo ndiũĩ niĩ so far tũciarĩirwo kũ, njũ heagwo different stories tondũ ũcio nĩ ũndũ ũtagaga. Harĩa niĩ ndekorire gwa cũcũ. Gwĩkora gwa cũcũ ndarĩ mũnini na ndiarĩ na mam kana dad. Na ngĩigua nĩ harĩ na ciana ingĩ apart from me and my sister Mary. Ciana ici ciathire nao? Nĩ gũkua makuire ngĩrwo. Haya, of which ndiũĩ kana nĩ ma kana nĩ maheni. Mamu wanyu nĩ gũkua akuire kana? Mam nĩ gũkua akuire, hau nĩ ngoragwo njĩtĩkĩte tondũ nĩ nyonaga mbĩrĩra yake. Okay, ithuĩ twaria different fathers, so nikio nginya njĩtagĩranagio na mami. Okay. Rĩu rĩ, ũgĩcoka rĩu ũgĩkĩigua thutha wa mami wanyu gũkua mũgĩikaranga, Mary athire kũ kana gwathire atĩa? Okay, rĩu twatigwo gwa cũcũ tondũ niĩ ndekorire moko-inĩ ma cũcũ rĩ. Mary nĩonete, okay, hau gacagaca-inĩ ga gũikara na cũcũ, Mary my sister rĩu, ũyũ worire, nĩonire andũ maikaraga gatuya-inĩ, of which niĩ ndimoĩ, but nĩ mokaga gũcera. Ngĩrwo ũmwe arĩ mwarimũ, ũcio ũngĩ arĩ ndagĩtarĩ, na ciana ciao ciarĩ nene. So my sister nĩ athire akĩambĩrĩria gũteithio, rĩu nĩ tawe woe mwana o adopt. Sasa hiyo time ambĩrĩirie gũteithio nĩo. Rĩrĩa aya maritaire rĩ, my sister no gũcokia acokirio mũciĩ. Na most of the time ndũkariganĩrwo tũngĩatuire gũka mũciĩ, my sister angĩaheirwo rũtha rwa gũka mũciĩ nĩoraga. Anengerwo kĩndũ ta mũgate na cukari akinyio Kagere shopping center nĩoraga. Agoka tukehitha tukarĩa mũgate, sukari tunaficha. Tondũ niyo ũrĩa mũciĩ gwakoragwo kũhana. And I was passing through a lot. So rĩrĩa acokirio mũciĩ rĩ, ithuĩ rĩu hau agĩcokio mũciĩ rĩ, niĩ nani ndakorirwo ndona sponsorship ya gũthiĩ Mahiga Children's Home.
so niä rä rä a ndathire my sister acoka rä u nona thä na å rä a å randäaga rä u wakorwo nä ta wä ra wa kå gä ra mahiga rå nä getha wambatie na gå kå rå gongo makahå rwo kagotwo nä my sister rä u å kwambä rä ria kå ruta wä ra å cio koguo akiona wä ra nä waritå ha rä u niä nä ndarutaga wä ra å cio tondå nä ndirikana nginya ndä class 2 nä ndoä gå kua må tå ngi wa rita 20 according å rä a rä u ndaikaraga gwa cåcå na nä ndamistreatagwo må no na ndingĩetirie kĩndũ nderagwo thiĩ wĩtie nyũkwa that is nĩ ndekagwo maũndũ maingĩ na nyũkwa kaburi rĩu nĩtũrie nĩguo nĩ ũndũ wa mathaa Mary Wairimũ rĩ acoka rĩu kũrĩa arĩa macoka acokirio mũciĩ akĩambĩrĩria wĩra wĩra ũrĩa ndingĩarutaga rĩu ũrĩa ndarutaga rĩu tondũ nini ndona kanya ga gũthiĩ naniĩ agĩgĩtigwo kũu rĩu egũcoka orĩre gacagaca-inĩ ĩno aca rĩu niĩ ndĩ gũkũ mũciĩ rĩ ona itathiĩte children's home ndĩ gũkũ mũciĩ rĩ nĩ nderirwo Njeri ũkĩrota he maĩ kwarĩ December 12 ũndũ itarĩ ndariganĩrwo December 12 2012 twarĩaga gĩtheri kĩa mboga na gĩtiarĩ na mboco na gwitũ nĩ ndirikanaga gĩtheri kĩngĩahagĩrirwo kĩahagĩragwo kĩa white tũkarĩa niĩ na sister yakwa cũcũ magathi stable room makaruga ngima na njiko makarĩa sisi hatutapewa gĩtheri kĩarĩ gitũ wĩragwo gĩtheri kĩa mbembe theri gĩtagwo gĩtheri inũi tondũ rĩu gĩtirĩ mboco kana gĩkang'ũ yes na ona kĩngĩanyitanire atĩa ona ũngĩaheanire kĩ nĩ tweragwo tũtikaheo nĩ tweragwo atĩ nĩ tũracambithia mũciĩ ũcio so niĩ rĩu ngĩrwo atĩrĩ nĩ my aunt rĩu last born ya cũcũ etagwo Atetu ahikĩte Mũrang'a ngĩrwo Njeri ũkĩrota he maĩ ngĩmwĩra ĩhĩ auntie tondũ kwĩna maĩ rĩ ngĩthukia mũtũngi warĩ hau tondũ ndaikarĩte nja wa riko hau mũrango-inĩ ngĩmwĩra ĩhĩ auntie maĩ marĩa hũthĩrai maĩ maya meho marĩa mekũrara na makahũthĩrwo rũciũ rĩ nini niĩ ngũtaha my aunt tondũ nĩ ndirikanaga cũcũ arĩ mũrwaru biũ aikaragĩrio gĩtĩ ta gĩkĩ kĩa mbaũ gĩkarutwo rũbaũ tunamwekea kalai hapo chini nigetha agathiĩra kahinda cũcũ arĩ mũrwaru biũ rĩu aumĩtio hau nja guota riũa na nĩguo ũkĩte mũgeni wokĩte gũcerera my aunt akĩmwĩra mami rĩu cũcũ aikarĩte hau mũgeni na my aunt akĩmwĩra mami nĩ ũkũigua kĩirĩtu kĩa Wangũi ũrĩa niĩ gĩkũnjarĩria ta tũiganaine alright ũkuona mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina aingĩra rĩrĩa tũthomerwo mũndũ gwĩtwo Njeri ũikare oro ũguo nĩguo gatũrĩkie ũhoro ũcio na we ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra rũgano na njĩra mũndũ mũciari wa mũndũ arĩ bata we wagĩire na chance ya kũrerwo nĩ nyũkwa na thoguo ũkeraga Ngai maũndũ meru na kwĩragwo ngwacĩ ya mwana wene nĩ wehoragia mwaki alright nĩ tũgũka tũretha sister yake ũgwĩtwo Mary Wairimũ na nĩ njũĩ arĩ o kũndũ na nĩ agũtũigua na nĩ njũĩ Mary Wairimũ nĩ ũratũigua na your sister akĩrĩ gũkũ in the meantime nyambe kũririkania